Ikere hede igogona rĩa kũhotithia mbeca thukuru-inĩ wa sekondari wa airĩtu wa Gadu mwena wa Nyeri. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ hamwe na atongoria ngathĩ itiganĩte kuma kaunti ĩno ya Nyeri nĩmokĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ wa Wafula Chebukati nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ aremetwo nĩ wĩra wake wa gũtongoria kamĩtĩ ĩyo. Kũgora twenda kuga nĩ atĩ agĩkorwo IEBC nĩ marona biũ matikota wĩra ũcio, tũtikũmahe kahinda ga gũikara ofici makĩrũa, gũcoke gũtuĩke hĩndĩ ĩrĩa kũrakinyĩrĩra atĩ nĩ mĩaka ĩkorwo nĩ ĩrakĩrwo gĩakwo nĩo magateng'era gũgĩtuka. Koguo nĩ twenda kũria mbunge na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa thirikari tũkũnyitana hamwe tũtigĩrĩre twagĩa na IEBC ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩtarĩ na nguci. The county, we want to demand that if indeed the chairman of IEBC and his team cannot work together, I think there are mechanisms for sending them home and a new team is formed so that Kenya can move on. We cannot get stuck or be held ransom by people who are not committed to the ideals of Kenyans. Gavana Mutahi Kahiga, mũrũgamĩrĩri wa atumia Rahabu Mũkami na mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ mathingatĩte Chebukati na aruna ake gũtiga wĩra nĩguo kũhe mweke kwa ũgwati mũingĩ njerũ ya IEBC. And this team of Chebukati, from the look of things, is clueless, and I think Chebukati should just give in, hand in his resignation, and allow Kenyans and Parliament to disband the IEBC and constitute afresh in readiness for the boundaries review and for the 2022 general elections. Nimesikia nao kama vile siasa amesema maneno ya the boundaries, na unaona kama hiyo election ya jana, what happened yesterday in Mathira. Of course hata kama kulikuwa na violence and I condemn it, unajua hata IEBC wenyewe they had allowed the wrong person to get in. Mũikarĩri gĩtĩ wa Wafula Chebukati na makamishna Abdi Gulia na Boya Molu no matigarĩte kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra Wagunya.